Na tukiambĩrĩria mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩu arenda arĩa othe mahĩngĩcire bũrũri ũkombe ũkĩhũthĩra magoti matacũkĩrio makinya. Ũũ nĩ thutha wa bengi ya thĩ na IMF kuga atĩ ngombo cia magoti nĩ mũgarũ na watho mĩtaratara ya ũkũria wa ikonomi ta ũrĩa Ndĩndĩ akoretwo akiuga. Bengi ya thĩ na IMF ciugĩte atĩ Kenya yagĩrĩire gũkorwo na ibuku rĩmwe tu rĩa mathirĩ. Thirikari marekĩrire thuti, marekĩra tai, marathiĩ nginya Amerika o gũthoma maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmera o mũthenya atĩ ũrĩa mareka ti wega. Ngoretwo ngiuga he kĩndũ gĩtagwo securitization, na ngauga nĩ njĩra ya ngungo ya gũkuithia andũ a Kenya mĩrigo ya ngombo cia na hau kabere. Andũ a thirikari makehũra gĩthũri makauga aca ti ngombo, ngamera aca maũndũ maya mũreka ti mega. Rĩu marathire mũcemanio kũrĩa Amerika, marerwo nĩ anene a IMF na World Bank atĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩka ma gũkomba mbeca na njĩra ĩtagwo securitization nĩ njĩra irigo, na marerwo angĩkorwo no nginya makombe mbeca icio no nginya ciĩkĩrwo cirĩ party ya ngombo ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩtagwo public debt. Na tũrehoka andũ a National Treasury mauma kũu Amerika moke rĩu mũndũ oe responsibility ũrĩa ũhĩtithĩtie andũ a Kenya na gũtũma andũ a Kenya makombe ngombo cia ngungo. Kahinda nĩ gakinyu moke mũndũ ũge nĩ aremetwo nĩ wĩra tondũ nĩ arahĩtithirie bũrũri wa Kenya na meke ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ oneka ndarahota wĩra wake. Bũrũri wa Kenya rĩu ngombo ikinyĩte makĩria ma tiririoni 13, wongerera ici kombetwo na njĩra ya ngungo. Rĩu nĩ kuonania bũrũri wa Kenya ũkombete kahinda ka mĩaka 4, ngombo tere yakombirwo kahinda ka mĩaka 10. Na nĩ njĩra ĩtarĩ njega ya gũthiĩ na mbere na gũkuithia bũrũri wa Kenya mĩrigo teno, especially andũ makĩmenyaga ũrĩa mareka tiguo kwagĩrĩire. Nao atongoria kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ mamenereirie maabitha a borithi kumana na kũhũthĩra hinya mũkĩrũku na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atatũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira ĩrĩa ĩratabanirio kũmenereria ikĩro cia motungata thibitarĩ-inĩ ya Isiara. Maabitha aya makĩmenererio nĩ kũhũthĩra njirũngi kũrĩ arũrũngani matarĩ na matharaita. Gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire augĩte gĩko gĩkĩ nĩ gĩa kwagarara ihoto cia ũmũndũ na kũrĩa orĩtie ũthuthuria baranginyo ũtabanio nĩguo arĩa maratabanirie ciĩko ici matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ndeto ĩno ĩkinyitwo mbaru nĩ komishona wa kaunti ya Embu Nalianya Wanyonyi akiuga ũhũthĩri wa njirũngi mĩrũrũngano-inĩ nĩ mũgarũ wa watho. Tũmĩri wa vinya mũnene makĩria mũgomo ũrĩa ũcio nĩ borithi ndũrarĩ na bata, tondũ anake acio maraĩ mũgomo ũrĩa ũcio matiraya kuucira na imwe, gũtirarĩ na bata ya gũtũmĩra rithathi kũdeal nao. Borithi nĩ makoragwo matrainĩtwo ũrĩa makũdeal na mĩgomo matagũtũmĩra rithathi. Haki ya ũtũũro ĩthecanĩtwo nĩ Ngai na katiba. Kũruta ũtũũro wa mũndũ no Ngai mũtheri wagĩrĩirwo kũũruta, ti mũndũ wa thĩ. Na kwoguo niĩ ningĩenda gwoca nafasi ĩno mbũrie andũ acio maruta wĩra ũcio mainvestigatwe, na nĩ tũrenda kũmenya nĩ arĩkũ na tuone hatua ĩgĩkĩka. Yes, exactly. With those police officers who use life bullets are going to be investigated. We'll bring on board the IPOA so that if they are found culpable, they'll carry their own cross. Because we don't encourage use of life bullets on anybody. The police officers have been trained to how to contain the demonstrations. Tukimulika ciĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura, komishona wa komishoni ya IEBC bũrũri-inĩ Anne Nderitu nĩ eranĩire atĩ komishoni ĩno nĩ kũnyitanĩra na ĩrĩa ya thayũ na ũrũmwe wa bũrũri NCIC gũtigĩrĩra atĩ ateti na atongoria matinagayũkania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ kana gũcogera mũingĩ kũrika mbara-inĩ. Arĩtie ũũ taũni-inĩ ya Nanyuki hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte arĩa magũteithĩrĩria IEBC gũkinyia ndũmĩrĩri ya wĩyandĩkithia kuri aikia a kura. Nderitu augĩte komishoni ĩno nĩ thaĩte kũigana kũrangĩra gĩthurano kĩa mwaka tũrorete, akĩũria mũingĩ wothe kuoya mweke ũyũ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makagĩa na mweke wa gũgathurana hĩndĩ ya gĩthurano.
IBC will be working with the NCIC when the NCIC is fully on board, so that we continue to ensure that the issues of hate speech, the issues of tribal balkanization, the issues of people who really can bring conflict in the election, then we reduce the conflict. And I know we have an arrangement with all the security agencies through a program that we call Security Arrangement Program, ESAP. The best thing for the citizen to know is that IBC is committed to prepare and work with all the stakeholders to prepare a credible, free and fair election. And just to tell Kenyans that the elections is not for IBC. Elections is for the citizen and for everybody. Na tukiuma kuu kaunti-inĩ ya Laikipia mwena ũcio wa Nanyuki rĩu tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ ĩgiĩ ũhũthĩri wa nyanake na nyanake hihi ici irahũthĩka thĩinĩ wa gũthoga thayũ hĩndĩ ya mĩcemanio ya ũteti-rĩ nĩ cia nyanake ici nũ ũrakorwo acitũmĩte. Mwena wa mũng'ethanĩro ũrorota thirikari ũkauga atĩ thirikari nĩyo nyene nyanake ici makĩria ministry ya ũgitĩri wa bũrũri, nayo thirikari ĩkorota mwena wa mũng'ethanĩro ĩkiuga atĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo ũroka wĩkuĩire nyanake ciaguo. Reke tũigue mĩario ya amwe a atongoria a mũng'ethanĩro, na hamwe nao nĩ seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osoti uria wiriga gutharikirwo ni nyanake ekuria kaunti-inĩ ya Kisumu na muthenya wa ira ni arandikithirie ndumiriri na borithi ceceni ya borithi ya Bunge. Tukirikia kuigua miario iyo ri Gathoni atwambikire ndereti itu. In established democracies, there are consequences for leaders who preside over repression. A government that deploys goons against its own citizens forfeits its moral authority to represent Kenya at the world stage. Ni kweli si kweli? Goons wamejaa Kenya. Na sisi tunataka tueleze hakuna goons. Hii ni serikali. Hii goons inapangwa na William Ruto, Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo. Na vile wanataka ni kuleta confusion, ndio walete askari waue watu alafu waseme ni goons. Ndio naona Murkomen akisema ati iko shida ya goons, ati ameunda special police unit to deal with goons. Wewe Murkomen, wewe ndio mwenye goons mkiwa na Kasongo na Omolo. Utateua special unit na namna gani to deal with the goons, na wewe ndio mwenye goons ya Kenya? The highest office in the land has not spoken about this incident in Kisumu. Nor has the minister condemned appropriately what happened to Senator Osotsi in Kisumu. The weight of evidence cannot force the police to act on the gangster themselves, the gangsters, the masterminds of these, goons. Then there is no law and order in this country. There is no law and order, and the situation is so bad that the people who are behind these goons are themselves in law enforcement. I don't know how bad it can get in a country when the people who are charged with protecting the public are the ones actually attacking people. And we want to ask the government, because we know how things happen sometimes in this country whereby kitu inaanza inasukuma ikifika mahali inakoma. Sisi kama Linda Mwananchi tutahakikisha haki imepatikana na hatutaki jina ya watu wa Kisumu itanishiwa na mtu. Nacio neo mateithĩrĩirie Kinyamũ. Neo miario iria ikoretwo igithie na mbere hindi iria gugikoretwo na uteti uyu wa ngui miena itiganite ya bururi hindi iria kuri na micemanio ya kiuteti, na toguo tugutaririe nitugugikorwo na ataramu kana andu aria mugambo wao gukoragwo ni wa kurehe urumwe, ni wa kuheana mwerekera nigetha tukorwo tukiurania hihi bururi urorete ha hindi iria turathie na mbere na kuona urugari wa uteti wa batirite gikiro-ini nginyagia giki. Guku studio mukiro yungi wa studio ni tugukorwo tukirigirira kunyitanira na mirikirikana uyu ni mutongoria wa atumia no Right Reverend Bishop Dr. Joseph Ngige. Uyu ni muthikabu wa AIPCA na ningi no mwandiki wa ngwataniro ya NCCK kaunti-ini ya Nairobi ni arikitie gwikinyia guku thiini wa studio ni undu wa gukiaria handu-ini ha mugambo wa kanitha. Muthikabu, karibu sana, uhoro waku wa rucini. Thengiũ mũno Gathoni, ndĩ mwega mũno na ndĩ na thayũ na nĩ wega nĩ tondũ wa kuhe kanyaga gũkorwo thĩinĩ wa Inooro TV
nigetha twarire maundu maria marathie na mbere thini wa bururi uyu witu wa Kenya maria matumite andu maya guikara mena thayo na makagia na kiagago kiingi muno na makaga kuona rucio rwa ugitiri wao koguo ni tugukiaria maundu macio uria Ngai agutuhotithia. Thank you. Na muthikabu tukiambiriria tariu ni twaigua miario ya atongoria tukiambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi na handu ha gwetha kihonia handu ha gwetha uria andu mangikorwo magicokanirira na gukorwo magithikaniriria ndi kuorotana turorotana ona tutirorania already ni tatwetikirite ni mangaheha ici ciekuo tutiretha no uracirehe tutiretha tugucinina atia ni kuorotana turorotana hindi ria twambiriria ndereti ya githemba kiu ya kwaga gwetha kihonia ri tukurora kuta bururi. Thank you muno Gathoni. Maandiko ma Ngai maturaga thiini wa Isaia 1:18 ukaitucire na hindi ria yothe wona bururi andu ni marega guikara thi maranirie mathina ma nimo mambagiriria kuoneka tondu andu mambagia gwikwanira na bururi witu wa Kenya ni mwega totirira wale wa kiama kimwe ni twaingire mfumo-ini wa democracy na ni undu ucio ni gwakigeire andu a opposition na gwikorwo na andu a thirikari na kuma hindi yo ungirora mutaratara kana maundu makoretwo magithii thiini wa bururi uyu ni maundu makoretwo me maritu muno tondu uhoro ucio wa gwikwanira ni ukoretwo wi iguru muno kuri thirikari na kuri andu a mung'ethaniro na thina uria turi naguo munene ni ati ungirora kuma o mwaka wa 1992 hindi yo kwahuthagirwo kabira imwe kuri kabira iria ingi na hindi ria kaundu kau gekikire aria mari utongori-ini makiona kaundu kau anga ni kega na ni kagacira twoka uguo kuma riu mwaka wa 2017 maundu magicenjia na gukiambia riu kugia ikundi iria ciathondekirwo na no njuge ciathondekirwo ni ateti to nio makoragwo mena bata wa gutigirira andu aria mararugamana nao ni makirio na ria kwageire ikundi icio ciambiri guthondekwo na ikiambia kuhuthirwo maundu magigiuka oro mathukite thiini wa bururi uyu na nikio riu ona tukinyite haha na ningwenda kwariria ateti itu aria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya othe maririkane gutire mundu wina bururi ungi ona angikorwo hi ni mateithikite na ni makiri na tuindo tungi mahotithia gukorwo magithama bururi uyu kungigia thina ithwe Wanjiku wa kawaida tutire na bururi ungi twina mwihoko naguo tiga bururi uyu witu wa Kenya na nitungienda gukimahoya ona magikaga maundu maria mothe mareka ni matige kuhuthira muingi uria utari na mawira muingi uria ukoretwo hinyiririkite ni undu wa kuoya ciringi 200 kana kuma ciringi 500 kana 1000 nigetha makorwo magithoga ngui kana magithoga thayo wa muingi thiini wa bururi uyu tondu kiria kiho wa ngui ni ati andu othe makoragwo magithie kururungana kana makoragwo magithie kuruta ngui micemanio-ini andu acio tio metwaraga ona tio metumaga ni gukorwo makoragwo mabangitwo na makabangwo uria andu acio meguthie na tungirora micemanio uria ikoretwo igithie na mbere na goons ici ikoretwo igithie na wa mbere no kiatambe turia atiriri goons ici ni ndu ni nugui ni ngimai kana ni ndu goons ni andu mabangitwo makeherio meciria mao maria meciragia namo magekirwo meciria ma mundu wina wendi muru kuri bururi wa Kenya iyo niyo goon narikia kubangwo uguo mundu ucio meciria maria ekirwo agika giko kiria areka ndendaga gwiciria we ta mundu tondu no kinya eciria kuringana na meciria maria ekirirwo ni uria mumwandiki tona mandiko makiuga ngombo njega ri ikenagia mumwandiki koguo mundu uria riu arikia gutumwo na athie mucemanio-ini ucio ndari undu atangika na ndari kindu atangihuthira nigetha akenie uria umwandikite na bururi witu ungithi na mbere kugera gacira kau ni tugukorwo turi na ugwati-ini munene muno na ni tukwaga rucio rwega rwa bururi uyu witu wa Kenya ni undu ucio ni turenda kwihoya ona thirikari yo yenyewe to thirikari niyo twaheire madaraka na ni kuri na department iri koragwo kana ithuritwo thiini wa bururi uyu ni thirikari
cia gutigirira ugitiri wa andu ni warorwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire, na uhoro wa ugitiri wa mwananchi ucio ti undu ati wa guthie kuhoya kana gukorwo ni turecukumithania na president kana ni turakorwo ni turecukumithania na thirikari kana gwicukumithania na andu a opposition. Ni fundamental right, ni kihoto giakwa gukorwo ngeheo ugitiri, na ni undu ucio twakienda kuhoya tondu katiba itu ni itikiritie uhoro wa micemanio ya kiuteti. Ni turakibatarania makinya maria magirwo gukorwo makioywo micemanio igiko mako ni maroywo, tondu ni kwiragwo ni wagire kwandikira munene wa borithi nigetha muhe ugitiri. Kiuria ni atiriri, ni turaigua nene wa borithi ni mandikirwo marua ma kumera ni tugakorwo na mucemanio wa kiuteti itura rina. Niki kiratuma tuone borithi igioka kuhura tear gas handu ha guka ku provide security iria moritio ni andu amarathondeka micemanio. Na hau niho thina riu urokira, na ni undu ucio no kinya nacio goons cigakiona nafasi njega tondu ni iramenya goons icio nyene ni igitiritwo tondu andu aria mamatumaga ti andu a kawaida. Ti Bishop Ngigi makorwo matumitwo ni andu men well connected no nene uria wi thiini wa bururi nigetha magikorwo ni maragitirwo magika maundu maria mareka. Na niguo ngwenda gukuria muthikabu tondu ni ugire thaici ni gwikwanira o mwena uria kwira uria ungi hindi iria taringi mucemanio wa tharario na tear gas cikoragwo moko-ini ma maabitha a borithi. Ni gwikwanira kwina utheri na hindi iria miena yeri no kurotana irorotana ri muingi wagirirwo gukorwo ugikate. Nduru wona kindu kiuru ta kindu gitagwo uhinga. No hinga ni ukoretwo unyamaritie bururi una njira nene muno, tondu nduri hindi ungituika wi mutongoria kana ni unengeretwo rugamirire idara fulani na nuona piyo kwina undu muru urekika ugacoka ukaga kuoya ikinya kuringana na ugiririki uria unengeretwo nigetha uhote kuhoreria maundu macio. Na mahinda maya mwikwanira ucio ukoretwo githie na mbere ri ningienda kwira atongoria a bururi ona opposition matigecirie raia ni akigu. Ona ithuĩ ni turi hakiri muthio wa ngui inginengerwo opportunity ya gutongoria bururi uyu wa Kenya ti ati ndigi utongoria tondu gutire monopoly ya brains, gutire mundu ukoragwo na hakiri nyingi bururi uyu gukira mundu uri ungi. No hari ati o mundu anengeragwo itina riake ria gukorwo akiruta wira hari agirwo gukorwo akiruta wira. Na ni undu ucio mwikwaniro wikuo ri gutire ni kungituika ati thirikari ni irekuira ati mung'ethaniro ni maroka na gunci ciao nigetha meke naĩ nigetha mathukangie indo nigetha gutuike ni thirikari irekika. Ungiora kundu kuingi wa ngui micemanio-ini ni gukoragwo kwambite kuheanwo warning mukana goko mutikanoke na ona muoka gwekika maundu mutikanorie. Na aria maraheana mukana ri me thirikari-ini ni atongoria megatu mena igiriki munene mahetwo madaraka munene no ni moiga. Kiuria ni atiriri angikorwo ciugo icio ni ciario mbere ya mucemanio guku ri twina DCI twina NSIS twina commission nyingi muno ithondeketwo cia gutigirira andu ni magitirwo ona gwathio mucemanio andu ni agitirwo. Kiria gikugiria mundu tocio akamba kunyitwo mbere yo nigetha ataririe ni uguo roiga andu matikanoke mucemanio na katiba itu ni itikiritie freedom of movement. Nduri handu utagire ni gukorwo githii thiini wa bururi wa Kenya na gutiri mundu age ni gukorwo gikugiria ri. Niki gigutuma mundu age kurio, niki gigutuma uge mundu uria ndagoke itura riri kana ndagoke haha kana ndagathie haria na ni mwitikirie ni katiba. No riu thirikari kana honge iria nengeretwo igiriki ucio ni gukira makiraga tondu ni kuramenyekoro wega mundu ucio kigo kiu oiga toe wike woiga hari uria we mwene ebangite nigetha atigirire micemanio ndigwikwo thiini wa itura riu. Na ni undu ucio no twende kuria onaguo muingi witu kuthirwo kuu marahuthirwo we no wecirie wathi gwika naĩ no nawe ukorwo nae ni wetereirwo wikwo naĩ iyo uinuke wi murwaru uinuke uguthitwo uinuke wi murathe to ni gwagituikire turathwo maguru
uinuke murathe kuguru no arikia ukirathwo kuguru ri wainukiria thina u ndunainukiria thirikari ndunainukira mujumbe ndunainukiria mutongorora gutumite thina wainukia gwaku mucii koguo no twende kwihoya muingi wa bururi witu wa Kenya matige gwitikira kuhuthirwo ni atongoria kana ni ateti nigetha makinyanirie matanya mao ni ndirikanaga hindi imwe wa Ngui Gathoni mundu gwitwo mutigaire JJ Kamotho aikaraga haha Bahati haha Makandara niho mari na kanyumba na maikaraga mari anake ana na maikara thini wa kanyumba kau ri ni gwagithire Ngai agikimateithia mundu gwitwo JJ Kamotho mutigaire ahuruke ohoro agikiona wira gwa thirikari reke ngwire wa Ngui riria arikirie guthurwo andu a mbere aria ambire kunyitithia ni aria maikaraga nao nyumba tondu arorire akiona andu aria megukorwo methina kuri nie ni aya to ni moi nguo yakwa ya thiini hana atia ni moi kirato yakwa kihana atia ni moi ndirethambagira kabafu kahana atia acio nio ambire gukiria no na trend iyo niwe koretwo githie na mbere thiini wa bururi uyu gukiria na nikio guthiete gugithondekwo goons ici nigetha wira wacio twike ni wa gukiria andu aria mangioneka ta marokira kwaria makiria moria ithuĩ twagire ni kwaria ri no kinya makirio koguo gacira kau riu bururi witu wagera ni gacira koru muno na gacira keno gwati na no twende tukuria our president. He is the commander in chief of the defense forces. Koguo ndirona mundu ungioro wothe ungikorwo ari no hoti wa gukorwo ni arathoga Ngui thiini wa bururi uyu to ni kuiganite kigo kimwe kia muthamaki bururi ukorwo uhorerete tondu ona andu mangigitweka ni mahurwo ri indo citu ni ciathukio ri andu magacoka magithurwo nia magathurwo ni andu matari kindu magathurwo ni andu arwaru magathurwo ni andu mataremenya to ni makihurirwo mitwe maga kwimenya koguo tukoria thirikari itu na especially CS wa Interior Murkomen Kipchumba Murkomen no kinya riu okire toro arangire muingi wa Kenya atekurora mundu ucio ni wa kiama kiriku ni wa murengo uriku ara support you tondu ndina kihoto gia kugitirwo ni kiria hetwo ni katiba iria twahitukire 2010 ati ni ndirabatara kugitirwo na njira ciothe thiini wa bururi uyu muno thengio muno muthikabu ni ciugo icio kuma kana tukirora horo wigie mugambo wa kanitha hindi iria kuri na ngahiha thiini wa bururi wa Kenya kwa ihinda riri reke ngutware mukiro uria ungi wa studio toigue uhoro wigie mwathanire kuri we Njoroge. Thank you muno Gathoni ni gututereba wega muri na muthikabu na gutwambiriria ndereti ino na njira igwete na o hau mwatigira na ithu no ho tukuerera turi na mutaramu na muthathauri wa maundu ma utongoria o hamwe na mwathanire Kimani Mwangi akiri haha studio na he hindi wirega haha na nyambe ngunyite ugeni rucini kwaga muno bana Njoroge ni undu wa muthenya wa umuthi no na ni undu wa kanya gaka tuhote kwaria maundu maria megie bururi turanie tumite ku turorete ku na ni atia tungika twita bururi niguo twitheme thina uria wi mbere wigie goons tondu goons cianjagia ci goons cigatwika gangs ciagakorwo cikuraga igatwika militia na ciakora ciatwika militia cingiaga gutwika thirikari niguo cihotagwo ci control nicio wiguaga ni ciagarura thirikari bururi uyu wina mabururi makiria ma 20 kana kuma 15 guthi ngina 20 maria manjirio ta ithako na ndagika ya muthia magitwika overrun by militia umwe we haha ne South ne Somalia bururi wa DRC Congo mabururi ta Haiti mabururi ta Sierra Leone Libya mabururi macio mena history no ria goons cigika koguo ni ugwati munene muno ugomeire bururi witu na
ndiui tandå tå cokete thutha makiria ma mĩaka maũndũ maya magĩrĩirwo gũkorwo mathirĩte mĩaka ya 90s. Koguo bũrũri ũyũ ũcokete thutha kahinda ka mĩaka 30 tondũ maũndũ maya no ririkane hingo ya Moi nĩ kwarĩ jeshi la mzee andũ makĩrũa nĩguo tũgĩe na appeal ya section 2A ĩrĩa yetĩkĩririe kũgĩa na multi party. Moi nĩ arĩ na meitũ goons kana gangs ciaitaga jeshi la mzee. No ririkane nĩ kwarĩ na ĩngĩ ĩtagwo YK92 nyanake ciacokanĩrĩire ikanyitana na jeshi la mzee. Wĩra wao warĩ wa gũtigĩrĩra opposition ndĩna hold mĩcemanio. Yoka ũguo tũgĩũka kũingĩra 2000 no ririkane nĩho mũngĩkĩ wa wokĩra na njĩra nene mũno. Hĩndĩ kweragwo nginya mũngĩkĩ nĩ waheagwo ngari cia thigari na maũndũ maingĩ. Wacoka watũgũmĩra, you remember what it took, Gĩbakĩ na Mĩcũkĩ nĩguo mũngĩkĩ ũhane ona ta wa kwaya ta nini. It took kũragwo kwa anake makĩria 500 ũrĩa Mathakaru akiugĩte na ũrĩa magathĩti maugaga. Akono ririkane 2007 nĩ kwarĩ na nyanake cietagwo Chinkũrũrũ Gĩthii, nĩ kwarĩ na ingĩ cietagwo Sungu na no ririkane mbica yonanagio William Ruto atarũrĩirwo mũhuko we mũbuto ahũrĩtwo na mĩguĩ mathire ta nyaga hĩre. Koguo thĩna ũyũ twĩnaguo ti thĩna mũgeni, nĩ thĩna ũkoretwo wĩho. Thirikari igĩrĩ iria ikoretwo ciho ya Gĩbakĩ na ya Uhuru cikageria kũrũa naguo. Thirikari ĩno twĩnayo ĩkaũcokia na ĩgatũcokia thutha kũndũ kũraihu mũno, tondũ ndũngĩhota kweheria thirikari na involvement ya goons. Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, thirikari ona ĩngĩkorwo tio ĩgũtũmĩte kana ĩgwathĩte mĩitũ yumĩre na ĩkamĩhe protection, thirikari nĩ ĩrĩ kĩndũ twĩtaga monopoly of violence. Ũhoti wothe wa mbara. Ũhoti wothe wa gũ-create violence ũkoragwo ũhetwo thirikari. Andũ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo kana constitution ya bũrũri ĩtagwo nĩ social contract. Nĩ tũgaikara thĩ na tũgasign contract, although ti hatirĩ handũ tũgĩthiaga mũndũ agagĩsign, but nĩ ta contract tũsainaga na thirikari ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũmũhe rights imwe citũ kana powers imwe citũ nĩguo na inyuĩ mũhote gũ-protect rights ici ingĩ citũ. Right ta ya gũcemania, right ta ya kũhold wĩtĩkio waku wa kĩndini gũtarĩ mũndũ ũgũkũhũra nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩtĩkĩtie ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ihoto ici ciothe rĩ tũheaga thirikari mahinya, na nĩkĩo constitution page ya mbere yugaga atĩrĩrĩ, hinya wothe wa bũrũri wĩ moko-inĩ ma andũ, no andũ nĩ mawoyaga makaũhothera honge ithatũ cia thirikari: executive, legislature na judiciary. Ũguo nĩ kuga nĩ mbunge, nĩ executive ĩtongoragio nĩ president na legislature na judiciary nĩyo tiĩrĩ ya majaji. Tũkamehokera hinya ũcio nĩguo nao magitĩre ihoto ici ingĩ citũ ciothe iria tũhetwo nĩ katiba. Koguo rĩrĩa thirikari ĩhokeirwo hinya na ĩgaheo watho kauga defense forces ciothe cia bũrũri ci rungu rwa wathani wa tũmĩtaga civilian rule ĩrĩa ĩtongoragio nĩ president na minister wa internal security, magoka maikũrũkĩte ũguo, acio nĩo mathaga defense forces citũ. That means kũngĩkorwo kwĩna goons thĩnia andũ kana irahũra andũ, either nĩ cihetwo rũtha rwa kũruta wĩra nĩ thirikari kana thirikari ĩkaremwo kũruta wĩra wao wa gũtigĩrĩra goons icio itirahota gwĩka ũguo ciĩkaga. Koguo mahĩtia mothe ma bũrũri kũgũmĩrwo nĩ goons mathiaga o kũrĩ thirikari. Na hĩndĩ ĩrĩa Bwana Kimani, hĩndĩ ĩrĩa kuga ũguo rĩ, na mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũraigua Minister wa Interior Kipchumba Murkomen na PS wake Raymond Omolo makiuga inyuĩ na inyuĩ atongoria mũng'ethanĩro, tondũ nĩo atongoria mũng'ethanĩro tũrona mĩcemanio yao ĩgĩtharario mũno nĩ nyanake. Ũkaigua atongoria ya thirikari makiuga, ona Mheshimiwa Kimani Ichung'wa kũrĩa gwake kũrarĩ na ngũĩ kũrĩa Kikuyu, atongoria maranyita mbaru thirikari, ũraigua makiuga inyuĩ mũng'ethanĩro nĩ inyuĩ mwĩthondekagĩra nyanake cianyu mũgacoka mũkanjia gũkaya cia mwagagia, no ũrĩa mũgũbangi
uhoro ucio ni ugukorwo ina uma icio cietagwo rere icio cietagwo excuses. Now thirikari ri ni ungerora budget ya bururi ri honge cia thirikari cia security ciheagwo makiria ma bilioni 200 honge imwe itagwo NIS ĩrĩa ĩrogotaga intelligence ya bururi wothe nĩguo ĩtuĩke acted on ĩheagwo bilioni 50. Now bilioni 50 nĩ mbeca cingĩaka level 6 hospitals makiria ma 5. In fact no ciake level 6 hospitals 7 kana 8. Kakamega nĩ maraka level 6 hospital ĩna itanda 750 ĩna oncology center. Level 6 nĩ thibitarĩ ya gwĩkĩra research na referral ĩrĩa nene ta Kenyatta maramĩaka na 6.2 billion. Koguo NIS nĩ hetwo mbeca cingĩaka thibitarĩ ta icio 7 itemeire 8. In fact nĩ 8. Igicoke twire ati ndiui no urarehe gunzi ri kiuria kiria tungĩũria tandu ni atiriri mbeca ici mwaheo cingĩaka thibitarĩ tere ya KU referral 8 ri o mwaka ri niguo muhote gutwira ni aya ri ni ciake angĩkorwo mutiwe nĩa. Thirikari ĩgĩũka kuga opposition nĩ makoragwo na gunzi ciao ri na nĩo mahetwo monopoly of violence ya gutigirira ati violence ya thirikari etagwo maheagwo monopoly of violence tandu ni created by law. Ni violence ehetwo rutha ni watho na nikio iguaga merwo mahuthire wa violence na githimi. Right? Nikio iguaga thirikari tariu togwe bukurari na mugomo mararatha imwana igire ukaigua kwirwo ni marahuthirire hinya mukiru ni mahetwo watho ni watho rutha rwa kuhuthira hinya. No riu ni uheagwo ithimi hinya ucio muhuthiraga kuringana na threat iria muraface. Na tandu ni muhetwo hinya ni watho wa kuhuthira violence gukwel violence mutingĩtwĩra ati riu tuge ati riu tumene opposition kana tumenererie opposition ni ati onao mena gunzi ciao na inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna mbeca iria muhetwo ni thirikari mukaheo matharaita mukaheo hinya wa watho wa kurwa na gunzi iriku. Koguo ici ciothe cietagwo excuses. Thirikari nĩyo ĩra sanction guns. Nĩ tuonete guns cigĩthiĩ side by side na thigari cihetwo mĩtĩ ya macembe, right? Na ngina governor we mwene nĩ admitĩte riũa rĩ thaa thita na akauga no nginya magĩe na andũ megũka gũ protect biacara cia andũ Nairobi. Ũgwati ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wakagia woyaga gĩbiriti akagwatia mwaki gĩthaka ndahotaga kuhoria rĩrĩa areciria nĩ wacina kũrĩa guothe kwendaga. Tandũ gwakia mwaki nĩ ũhũthũ mũno, kuhoria mwaki we kũingĩra gĩthaka nĩ ũritũ mũno. Guns wambe wĩũrie guns nĩa. Guns nĩ nyanake citarĩ wĩra. Nyanake itoĩ kũrĩa kĩhwa-inĩ na nyanake itoĩ kĩrĩa ikarĩa rũciũ. Nĩcio nyingĩ ciao cihũthĩragwo ta kĩ. Nyanake ici nĩ mwacionia o mũthenya mauma rĩ nĩ mwĩrĩhaga tandũ nĩ cigũkĩia thimũ na itikũrio tandũ itikĩheirwo rũtha cikiumĩre. Nĩ cigũthiĩ ikaingĩra mũkawa ikarĩa mandathi igatiga mũndũ agĩtara hathara itikũrio. Ona nĩ igũkuona we na ikũhũre ngeta na igũtunye mbeca ciaku itikũrio. No ũngĩthũra tũmaica ta tũu na wĩ nyanake iria itũraga na gũkũ slum na gũtirĩ ũndũ ciĩkaga. Na wĩ mũgitĩre. Rũciũ rĩrĩa mũkerwo rĩu kumanagia na hau protection ĩyo nĩ twanina mũtikaumĩre. Rĩu mũkaumĩra mũkore acio. Ona mũtigakora acio no rĩu ũrĩa mũgeka rĩu mũkaumĩra mũtahetwo rũtha. Kũgĩa ũitangĩki wa thakame. Now mũmĩra mũtahetwo rũtha ũguo nĩguo guns cituĩkaga gangs. Tandũ ciatuĩka gangs rĩu cianjagia kũgĩa na structure ya ũtongoria. Tandũ rĩrĩa mũrĩthi mũikare kambĩ mwĩrane hi na nĩ tũhũtire mũno andũ matirĩ maratũhe wĩra. Ũrĩa tũgwĩka na ithuĩ nĩ tũkwanjia kũhe wĩra ũrĩkũ. Mwanjagia kuga rĩu kumanagia na hau Njoroge tandũ nĩwe waoka na idea rĩ nĩwe chairman. Rĩu akamwĩra rĩu rĩ nĩguo tũtikarakaria andũ aya mũno rĩ tũriumĩraga ta ithaa rĩmwe tũkaiyanga thimũ tũgacoka. Tumĩra ta ithaa rĩmwe ũguo street tũkaiyanga nduka cigana ũna na tũkahorera na tũkehitha. Juno nĩ yanjia kũgĩa structure. Mbeca cingĩha makanjia gwĩka atĩa gwetha mĩcinga.
gunzi cia Sram ino ciona na Sram ere ngiri na gunzi ra benefit ona cio cienjagia ki ukagia chapter ngi haha ndagika iria gunzi ukaigwa ni cienjia region ngima na no cithiaga uguo kahora riu ukaigwa region ngima ni moka ukaigwa riu ningi ni kwanjia kugia na protection fee inywe hingura iduka ya matiguka na no riu ni kuria guka metagwo good cop bad cop ni kuria guka guthukia no ni kuri na wa guka kumaingata ati ni kumo protect eventually tukagia na militia yonete kundu ina ngina micinga thigari cia thiuka igwa thigari ni cia rondo ciganona kungi kihana uguo tauni ciothe na ni tuonete uguo ti ati tutionete ndu ucio niguo gwati uria turaingira twita bururi wa kugia thirikari irahuthira meitu kuhoreria gukirurwo kuria ukirirwo nakuo ni andu tondu kono uririkane nyamu ici ri anake aria maumirire 2024 mweri wa gatandatu hede ya Gen Z haha niho gunzi irokiriire proper kono uririkane wega tarireti nikigiatuma gunzi ciukire na tondu ciukira hede uitire cia coka toro na ne hede tuonire president athie mwena uyo wa Rwaraka akirikia guthiururuka uguo ri nyanake ciahetukire raini iyo yothe cikiforaga mwanangiko uria wari mwena ucio na kuma hindi iyo matire macoka ringi gunzi cio paretaga atire bwana Njoroge thirikari njuru yoka in power ri yatindika andu muno ri andu ni kuresist maresistaga umuthi twina opposition efara every day ni undu thirikari nayo ne yumirire na yanjia go campaign na ina maundu matari mega ni turari na Gen Z iraumiraga yaumirie 2024 na kiumira no ritu muno niguo thirikari tondu ni yatuika endangered na ni thirikari njuru thirikari iteho itari nondo thiini wa gutia watho thirikari ikoretwe ikigeria kuhotomia honge cia watho wiguage ne maingirire judiciary EACC ne infiltrated IBC andu aria maracagurwo commissioners uria mararuta wira ni ureyuria kana andu aya no tumehokere githurano ugakora thirikari ino ina interference nyingi muno ni undu ni irenda gucokia system iria cia tene ciahotaga kumanipulate ne thirikari ikwenda ngina kuya ithurano na riu tondu ni okirirwo ri na ndingihota kuhuthira thigari cina uniform tondu ona muthigari agagwikira uniform ri thiku ici maundu ni technology ni ingihire o ati ni tukumenya ni Njoroge ona waga gwikira uniform no ri hurwo mbica magathi magetha mbica wina uniform makauga mundu niwe uriku kuguo thirikari ona yatuma plain clothes police no tuimenya nia riu thirikari njuru yoptaga gutuma meitu ino tondu essence ya meitu ni kwikira andu guoya o ati matikaumira rucio ni undu ni marathirwo kana ni mahurirwo na mite ya macembe na ngwiraga kaingi umuthi ungiuka ungikorwo haha hena meitu kindu kia mbere baba anyu gukuhuria na gukwira Njoroge kaba butwo wira ndugakinye muno riku ndugakinye kuu uguo niguo fia yanjagia no cio ni uguo niguo thirikari njuru ikoragwo ikigeria kwa chief Thank you muno bwana Kimani ni gutwambikira wega na gututariria na njira ndikiru muno maundu maingi andu aingi matoi na ndaigua wa gweta muhano mwega ati kwanjiriria mwaki ni raithi na ni uhuthu no mwaki ucio hari handu ukinyaga ugatamba no gathegea no gathie na njira tukaremwo ku kung'ethanira naguo ndirauga uguo ni undu wigimaine na ciiko riu iria turona kinyagia iratungio kinyagia mundu ta senator wa kaunti ya Vihiga hindi iria gukinya gutharikirwo githemba kiu atharikirwo kuria Kisumu ngwiciria ugwati ucio ni ubatie gutukunya handu meciria-ini tukurania ningi ngero ya nyanake ici uhoro-ini wigie biacara ta riu Gikuyu muthenya wa Jumamothi gutiri wira warutikire barabara iyo yothe ya Gikuyu ya Southern Bypass muthenya wa Jumamothi gutiri undu wekikire so tugicokereria ni gukorwo gitumurikira uhoro wigie nyanake ici kana goons na cianjia guthogotha haria riu iguru ri atongoria gikiro kiu gia Senator Osotsi ri iguku thi twiha
ucoke utumurikire kibiacara maundu megukorwo maikarite atia. Riu tukwamba tuthie kuria kaunti-ini ya Nyandarua tunyitanire na mwandiki witu Simon Ngure uria waraniirie na aikari mwena ucio iguru rigie uteti wa Nyanake na Ngui akiaraniria na aikari a Ngorika kuria gicigo-ini kia ubunge kia Ol Kalou. Ngure agikorwo ni uranyamukira. Ngatho cia mwanya umuthi twi guku Ngorika taoni tukorwo tukigua mawoni ma aikari a guku megemairie na uteti uria urathi na mbere gukirikana kuri na njino o hamwe na imwana ciratumwo gukorwo cigithararia micamanio yene ya kiuteti. Toma ko njitagwo Douglas Ngure wa Tomu kuma Kajuĩrĩ ward kaunti ya Nyandarua. Wa mbere ni kuuga uhoro wa uria thirikari irauga ni iracinurwo uhoro wa njino. Hau ithuĩ turauga ni kwirwo marerwo makauga ucio ni uhoro wa njino. Kĩoguo magerie mundu werwo uria werwo ri tiga kuga ni gucinurwo uracinurwo, geria kurekebisha uria ubatie, tiga kuhura andu acio angi maniwe iragwo manituraga. Kĩoguo ri uria uraigua ri gathiĩ rĩngĩ akiuga kana mundu ucio ũngĩ ri geria kuhingia ũguo. Tuturite guku twiranĩirwo ciĩranĩro itakinyaga. Mundu ndurenda kwirwo we werwo ni ũru kai murenda twike atia ona ithuĩ twi wananchi aria maramwira no masti murungu. Uhoro ucio ũngĩ ni uhoro wa gunism ĩrĩa ĩkuo, andu aria maratumwo. Thirikari nĩyo yũĩ andu aria iratuma na acio ni horo wa thirikari. Nguni icio muratuma ri tigai gututumira, ni nyu muratuma na bururi witu thuke, andu makahinga biacara, andu mageka atia, ugakorwo bururi ndurathi na mbere, na ucio wothe ni mutugo wa thirikari rio mareka maundu macio. Kĩoguo thirikari ri geri kurekebisha maundu macio. Ithuĩ ni tunogete twaria kaundu ta riu ta ithuĩ twaragia kaundu ha gwatuĩka ni tukuhithwa kana guku ithagani gwatuĩka ni tugwika atia. Ithuĩ twĩ vijana kai murenda tukaumirira ku. Njitagwo Francis Kariuki, ni ndi muciaro wa Ngorika na guku ni Kajuĩrĩ ward. No muthi uge waku turauga atiriri uhoro wigie njino, siasa cia njino. Ni nguga gutire njino. Mundu werwo mari ni etikira uria kuri. Tariu ri Senator Metho ni erire Mheshimiwa Rais twikuria Kaften. Amwirire uhoro wigie bara ciothe. Senator arie uhoro wigie bara ri. Icio ni njino. Keri he uhoro wigie thibitari. Tariu guku Ngorika ri thibitari itu ri eheagwo mbia mamilioni ma mbia financial year na ndikinyitie ikiro. Kurio na wathiri mwene wa Gagada, kurio no ma Moxil mundu aheagwo. Ndeto ta icio ciario ri icio twiragwo ni njino. Kana mai ta ma demu ya Rutara guku gutuikaga we ni siasa urahura na ni irumi. Ithuĩ tukauga atiriri maendeleo ni mekwo na ni gutige ndeto cia ati guku ni njino. Hamari twajitagwo Ng'ang'a wa Njeri na aikorwo andu ni marauga kwina siasa cia njino na rumena ari na mutongoria wa bururi tungiamba tumwire kuu ti gucinurwo kuu ni gukosolewa. Hindi ria horo werwo na thimo werwo tariu barabara ino itu ya Ithagani Kanyiriri ni weranĩire Ramira ndwekirire kuu ti gucinurwo. Ningĩ ri ithuĩ ni turauga atiriri thirikari ni bati gukosolewa o uria irathie ithiite na mbere. Ningĩ kimenyi umwe ri ndaturaga koguo mundu endaga guthi akiragwo haria arahitia ri agakosolewa, haria atarahitia ri akerwo hau ni hega. Riu riria werwo ni urahitia ri ugacoka ukauga ati ni urarumwo ri kuu ti kurumwo. Ucio niguo ukiri uge wa aikari a guku Ngorika na ni uteti tugukorwo tukirumanirira naguo kuona guku na kuona gutanyitwo gukorwo wikwo githurano kinini gia gucokerwo kurumirira gikuo kia uria urari mubunge wa itura riri Njuguna wa Kĩaraho na ni hindi uteti ugikorwo ukiambiriria guku wa campaign. No gwa kahinda gaka gucokeria Mwaro studio kuma guku itura ria Ngorika Ol Kalou kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure. Ni ngatho muno Ngure ni guturehera uge ucio wa aikari a Ngorika Ol Kalou kuu mwena ucio wa kaunti ya Nyandarua. Bwana Kimani no aigua muingi naguo hau ugitariria nginya riu kuu ni maturaini kuria twitaga migunda-ini na ni ukuigua andu acio makiuga guaya uria ungikorwo ho tungithie na gacira gaka twerekeire kegie uhuthiri wa Nyanake. Nyanake ici hindi ria ciakinya handu kugera mundu ta Senator Osoti Ngero uria tuonire agitharikirwo kuria Kisumu ri na ithatu tu no cio cianyitirwo na ukirora mbica-ini ciari ikundi kare gakundi kanene ri cigacoka igoka Gikuyu ikang'ethanira na Gachagua. Gachagua ari munini wa president na ona nikimutharikire mwena wa Witima guku Kariobangi mwena wa Gikuyu mathiko-ini. Nyanake icio hindi ria ciakinya hau ri na muthenya wa Jumamothi nyambe gucokia thutha hanini. Muthenya wa Jumamothi kwari mathiko mekikaga kuria Ikolomani kuria kaunti-ini ya Kakamega na mathiko macio magikinyio ni governor
wa Kakamega Fernandes Barasa na mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo wĩtagwo Elsie Muhanda na mekinyia nĩ ũndũ wa differences ciao cia ũteti ngwĩciria gwakĩrĩ na nyanake iria ciakimaumĩte thutha na nginya family ndiathikanire yageragia kũmathaitha tafadhali thiĩ reke tũreke ithuĩ twĩthikĩre mũndũ wi nginya ngari ya gũkua mwĩrĩ yahũrirwo na mahiga icio ciothe igĩitĩka hĩndĩ rĩu twakinya hau rĩ atĩ nginyagia gĩtĩo kĩa mathiko tũtirĩ gĩtĩo gĩa atongoria tũtirĩ nyanake ici itirĩ na itĩo icio tũrorete rĩu ha ithuĩ wananchi a gũkũ thĩ twĩha na atongoria arĩa meiga igũrũ rĩa atongoria acio tuonete magĩtharĩkĩrwo rĩ mena gĩtũmi o gĩothe gĩa gwĩtigĩra nĩkĩo ngwĩria atĩrĩrĩ Bwana Njoroge twana tũrathaka na mwaki na kana gagĩthaka na mwaki no wage gũgatuĩra tondũ gatikoragwo koyo gwati ũrĩa wĩ mwaki-inĩ no ũngĩgacemania na mũndũ mũgima ũrathaka na mwaki nĩ ũkũ understand ũgwati ũrĩa mũndũ ũcio areĩkĩra now goons rĩ kĩndũ kĩa mbere biacara iria bũrũri ũteaga nĩ ũndũ wa ngahĩha iria irehagwo nĩ goons na gangs iria organizĩtwo nĩ ateti o mwaka thirikari rĩrĩa goons mbeca iria nini iteaga nĩ bilioni 100 wana uchumi makĩgeria gũcicokanĩrĩria gatagatĩ ka bilioni 100 na bilioni 300 mwaka ĩyo nĩyo revenue ĩrĩa thirikari kana economy reke tũtige kũhũthĩra rĩtwa thirikari tuge economy ĩkoragwo ĩgĩte through protection fees nduka iria ihingagwo nĩ ũndũ nĩ kũgĩire goons nduka iria imomoragwo na indo iria imomoragwo nĩ ũndũ wa nyanake ici andũ arĩa mateaga property ciao mũndũ ũtunyirwo thimũ mũndũ ũhũrirwo thibitarĩ mbeca iria cikoragwo ikĩũra maũndũ-inĩ maya mothe nĩ kuma bilioni 100 gũthiĩ nginya bilioni 300 mbeca icio nĩ nyingĩ atĩ ũngĩtua gũtarania atĩa bũrũri ũngĩka na circulation ya mbeca ta icio ko no mahote kũnina ũtoi ũyũ ona ndũngĩhota kũ-imagine Ministry ya gĩthomo no nene wayo ũguo igana ĩheagwo bilioni 750 ũguo nĩ kuga nuthu ya mbeca ta icio ciũraga nĩ ũndũ wa nyanake ici twĩtĩkĩririe ciĩkĩte now nyanake ici ciakinya level atĩ nĩ ikũng'ethera a senator mũcagũre nĩ andũ a whole county nĩ we senator nĩ level ĩrĩkũ ya thirikari na nĩ ikũmũhũra ngundi na mateke helplessly na itegũmaka ngina agathiĩ gũkoma thibitarĩ no na itiĩhumbĩte ũthiĩ ũndũ ũtangĩcimenya ndĩrenda gũkuonia level of impunity ĩrĩa goons rĩu cikinyĩtie atĩ goons nĩ irathiĩ kanitha na igaikia tear gas cikĩonagwo ũguo mũkĩonaga ũyũ nĩ ng'ania na aroka akamũikĩria tear gas kana goons nĩ irarũgama ikahũra mũndũ wĩna level ya former deputy president of the republic kaureciria goons ici itigĩtie harĩria irega kũiguana na president wĩigue nginake nĩ cia mũikĩria mahiga kana nĩ cia mũhũra you see mũndũ eciragia tondũ wĩ president ete rĩu wĩ mũnene mũno tondũ wĩ minister wa internal security wĩ mũndũ mũnene mũno no geciria wĩna control igũrũ rĩa goons ici nĩ ta kũrera mamba wĩna mwĩhoko atĩ we ndĩgakũrĩa tondũ nĩwe ũmĩheaga gĩa kũrĩa no menye rĩrĩa gatua rũu rũrigi rĩrĩa gatua rũu rũgirie gũkorĩa nawe no ĩgakũrĩa kana ntakũrera nyoka ĩrĩa ĩtagwo ndarabubu kana python wĩcirĩtie atĩ gũtũra emeragia arĩa angĩ no we ndĩgakũmeria angĩkorwo goons ici nĩ irahũra senator itehithĩte mũthenya riũa rĩarĩte barigicirĩ rũciũ goons ici rĩrĩa ikaimwo wĩra na icemanie na Raymond Omolo na cione ndarĩ na thigari mũthugũkĩrĩirwo nake no akahũrwo mangĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ Raymond Omolo nĩ aroka ũyũ mũkawa mwamuona mũmũhũre o acio no ũkona magĩkate tondũ andũ aya rĩ nĩ andũ matarĩ na gũbuata kwa watho thĩinĩ wao o nĩo watho ũrĩa marũmagĩrĩra magacoka magatuĩka empowered nĩ thirikari na makaheo protection ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno tũreigĩra nao wĩũrie rĩrĩ angĩkorwo cio nĩ senator rĩ mũndũ ũrĩa wĩikaraga na kũu icagi-inĩ kũrĩa goons ici cikaraga nĩ wĩrĩga kuona MP waugire kwake ainũkaga thaa ingĩ ngina na ngari ya gũkua mwĩrĩ nĩ ũndũ wa goons ici
Gũkũ Kasipul nĩ ronire ngina MP akĩũragwo gũkũ tũrĩga kũgĩa na by election nĩ ũronire elections icio igĩkwo goons cioragire andũ erĩ hingo ya ithurano. Now kĩndũ wone ũgwati ũrĩa twĩtagwo ta bũrũri rĩ, after senator mũgima kũhũrwo nĩ goons ona president ndarĩ aria. Minister wa internal security ona ndarĩ araria ũndũ ũcio seriously, no ũcio nĩ senator. Mũndũ mũcagũre nĩ county ngima agatuĩka no ũrĩ thondekagĩra bũrũri watho ekũhũrwo ta mũici nĩ nyanake agakoma thibitarĩ na mũnene wa bũrũri ona ndangĩheana order kũrĩ mũnene wa thigari amũrie bũrũri wakinyire gũkũ rĩ. Now that's the danger we have. Now ũgwati ũrĩa ũngĩ twĩ naguo nĩ National Assembly. National Assembly nĩyo watchman wa bũrũri cina Senate. Wĩra wao ũmwe nĩ kĩndũ gĩtagwo oversight. Nĩ magĩrĩirwo kũria president tondũ nĩwe mũnene wa executive ĩrĩa rĩo watho ugaga defense forces ciothe they are subordinate to civilian law yanjĩtio nĩ president. Now why is it that matirĩ mareta minister wa internal security ikare thĩ uge atĩrĩrĩ twakinyire gũkũ rĩ twĩ ta bũrũri. Matirĩ mareta ngina mũnene wa thigari ikare hau mamũrie atĩrĩrĩ bũrũri ũkinyĩte. In fact ona to kũmwĩta mena ngina power ya impeachment. Now bũrũri ũthũkaga rĩrĩa twagĩa bunge twagĩa mũnene mũtongoria moru firstly ũtarĩ na gũtĩa kwa watho thĩinĩ wake, ũtekwenda kũrũmĩrĩra watho na gwathana bũrũri kũringana na hinya ũrĩa ahetwo nĩ katiba, ekwenda gũcreate hinya wake mwene wa gwatha bũrũri, acoka akorwo na bunge compromised atĩ ndĩngĩmwĩra ndũreka wega mwĩna executive yaku. Goons ici nacio igathiĩ na mbere igĩtuĩkaga empowered ndagĩka ya mũico makarĩra na matũrĩrie. Thank you mũno Bwana Kimani. Mũthenya wa ira ndĩronire onjoria kuma kũrĩa Kilifi makiuga hakinyĩte handũ nyanake ici kuma hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũrĩa ciahũthĩrirwo kũharagania mĩrũrũngano ya Gen Z, nyanake ici ikinyĩte handũ rĩu tondũ ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũracihũthĩra mwena ũcio rĩ, rĩu nĩcio ciitĩkĩte mwena wa Kilifi. Mataũni mothe ma mwena wa Kilifi kũratuĩka biacara cirahingwo thinacara cia hwaĩ-inĩ ciathiĩ mũno thaa ĩmwe. Gũkinyĩria hau wakorererwo nĩ imwana icio iria ciĩtagwo Panga Boys, rĩu we ũtahwo kĩrĩa gĩ gĩaku na kinya muoyo waku ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Ũguo nĩguo Bwana Kimani arageria gũtwĩra ũrĩa bũrũri ũthiraga, na nĩtũkũmũria tũgĩcoka nĩkĩ tũtathomaga na mabũrũri macio atũgwetera na twĩ bũrũri-inĩ ũmwe tũrageria gũcokia thayũ wĩtagwo Haiti na waninirwo hagũkinya haha ũkinyĩte wakinyirio nĩ ikundi cia nyanake. No ithuĩ tũrathiĩ gũcokia thayũ kuo, no gũkũ na ithuĩ tũreyũmbĩra nyanake citũ gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũhũmũke o hanini tu tũgũcokereria na Gathoni na ageni arĩa arĩ nao mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Ndũgathiĩ haraya nĩ tabarĩra ya uge waku. Nĩ twacokereria mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku, no tũtanacokereria nderetinĩ reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Thĩũri wa Mbogo arĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Karatina, tũkorwo tũkĩigua uge wa mũikari wa gũkũ. Thengiũ mũno ũranyamũkĩra wega kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, na gũkũ nĩ taũni ya Karatina, na taũni ya Karatina nĩ ĩmwe ya iria ikoragwo na ũrugarĩ mũnene wa kĩũteti na makĩria gwakinya nĩ hĩndĩ ya ũteti, na nĩ ũkĩingĩrĩte nĩ gũkĩonekete nĩ gũkoretwo na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, na tũkĩrora nginyagia ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yakoragwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku. Taũni ya Karatina ndĩatigagwo na thutha na nyanake igakorwo ikiumĩra na njĩra nene, na ũguo ndĩna aikari thĩinĩ wa taũni wa Karatina no nyende makĩnjĩre hihi ateti aya kana nyanake iria ikoragwo ikiumĩra hĩndĩ ya mĩcemanio ya atongoria rĩ, ciumanaga nakũ na ta mũingĩ marona ndeto ĩyo ĩhana atĩa?
Okay, hamaritwa njitagwo Benjamin Mwangi, ande muikari wa guku Mathira na ndi muhuri wa biacara guku Karatina. Kuma ta mwaka muthiru ni tuonete ta tauni ino itu ya Karatina kana gicigo giki gitu kia Mathira kuria anake makoretwo makihuthirwo na njira iria tagiriire na twende kwaria uhoro uria wi wa mani ati marahuthirwo ni ateti aria mari thirikari-ini ugakora korwo hari muteti kana mutongoria wathie handu macakaya wathie handu mathiko-ini muteti ucio urahuthira nyanake ici agakua nyanake icio nigetha mundu uria akorwo ni mundu mararugama giti nake agakorwo akimugiriria kana mundu ucio agakorwo akiagithio hinya wa gukorwo akiheana maoni maria arenda kuheana na koguo undu ucio ni ukoretwo uhireirie guku muno Mathira tondu nakuo guku Mathira uteti ni ukoragwo ucacite muno ona ungirwa kura kwi ungi wakorwo gwi kundu kunyitite uteti ni guku Mathira riu tukenda kuga atiriri andu acio me thirikari-ini ateti acio me thirikari-ini ri tutikwenda Mathira ikorwo ikiona njira iria itari njega tondu ni tuonaga ona hindi ya maandamano guku ni gukoragwo na uteti muingi muno kaundu gothe guku Mathira kana Karatina gakoragwo gakiingirio uteti na koguo kaundu kau ri ithu turaikaria Karatina ni ti kaundu kega ga kuhuthira nyanake ugaciigurira njohi ugathie guthararia micemanio ya andu aria angi. Thank you. Thengi muno ateti kana nyanake ici cikoragwo ciciau na inyu ta aikari uhoro ucio muoyaga na njira iriku? Thengi muno maretwa makwa njitagwo Kariro na ndi muikari wa guku gwitu Mathira. Undu uria ingienda kuga ni ati nyanake ici mwene ti kigeranio kinene tondu mani ati thirikari ino twathurana 2022 kuri andu aria twaheire wigiririki tutongoretio ni president wa bururi wa Kenya na twahe thirikari wigiririki kwina andu aria akorwo ni DCI marutaga wira wa ugaciru na borithi makaruta wira mwena wao na andu aya angikoti ya thirikari kana angikwa andu aya ti sponsored ni thirikari ino ni ngioyaga ikinya ria kumanyita tondu ni ukoragwo na media ona inyu mwena wanyu ni mukavite mbica ni ironania ni ya na koguo ti kigeranio kinene kumenya andu aya ni ao umani ati ni a thirikari tondu angikoti ya thirikari niyo ina wigiririki wa kumanyita imatware igoti-ini kana imatware kuria kwagiriire kuringana na uria mabati gwaka. So ni no njuge kana ta guku Mathira no tuge andu aya tondu ni tumonete ona ingi ni moikaine tukwenda kuria thirikari na turie hasa President William Ruto tondu niwe twaheire thirikari kana niwe twaheire wigiririki wa bururi witu wa Kenya. Maundu mothe maria mangigika bururi-ini it is up to his responsibility na ndimuririkanie ugitiri wa mundu wothe bururi wa Kenya wi moko-ini make. Twambiriirie ni a former deputy president Rigathi wa Gachagua ona ithu aya angi na ateti aria angi othe marenda iti Mathira ona kana nja ya Mathira bururi wothe wa Kenya handu waruma. Ucio ni wigiririki wa President William Ruto na no tumurie tondu bururi wa Kenya na siasa ni democracy andu mathikaniririe mundu arie mwena uria kwenda na turie president gutire handu andu magathie na njira ya kuringiririo kana gutwarwo kia hinya. Koguo tukwenda turie andu aria mehokeirwo gitiri witu aria mehokeirwo mena yothe nginya president mareke o mundu eyarie mundu oka macakaya riu twina family ugakora family ateti ni maraga guthie macakaya kana maharambe-ini kunyitanira na andu aria angi ni undu wa ateti aria me thirikari-ini kwiyumiria muthenya ta ucio wa kumiriria kana kunyitira families ugakora nao maumiritie andu mamaugiririe hindi ya kanya ga kumiriria family na gucakaya nao andu aria angi magakahuthira ge kanya ga gutugirio na kwambarario. Koguo no twende turie andu aria mehokeirwo ugitiri witu matigirire ni urathi na njira iria yagiriire na at the end of the day democracy must prevail. O mundu athi mwena uria kwenda uguo niguo ithui ta andu a Mathira tungienda nigetha ona Karatina ino itu na Mathira thutha wa 2027 twarikia githurano tugatigwo tuhana ta andu a Mathira. Asante. Thengi muno ni wakiigwira kuma kuri aikari a guku Karatina magakiuga kigeranio ni kihuthu muno gia kumenya nyanake iria ikoragwo ikihuthika ni ateti ikoragwo iri ciao na kuma guku Karatina ni ngicokia moro studio getwo Theuri wa Mbogo. Thengi muno Theuri kuma ku mwena ucio wa Karatina na nitwagikorwo tukigua uge wa aikari a ku makiuga kiria mangienda ni thayo na aria maragitabania ciiko ici moerwo makinya tondu otoguo matariria ni raithi na ni uhuthu gukorwo makimenyeka. Mwiroreri ni kugutaririe ati ni tugukorwo tukirigirira mirikirika uyu ni mutongoria wa atumia ni arikitie gukinya kwiragwo gucererwo ni kwega gukira guti. Karibu sana Mire kwa Indoro TV. Thank you. Ni gucokia ngatho muno ni undu wa mweke ucio. Riu barabara ci maundu maingi no ni gukena ni tondu ni twakinya. Muci uyu twendete muno wa Inoro twakinya ni tukenaga tondu ni tugukiaria maundu ma micii maundu ma miikarire
na tugakenera Ngai nĩ gũtũhe that opportunity. Thank you. Thank you. Aha, na reke ngũkũhe mweke kũruta woni waku ndereti-inĩ ĩrĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio ya ũteti ĩgĩtharario na ikundi itiganĩte cigĩũkanĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩcemanio ya gĩthemba gĩkĩ. Ũrĩ ta mũndũ wananyita itemi ũteti-inĩ, ũrĩ ta mũndũ wanakorwo akĩnyita atumia guoko arĩa marenda gũkorwo makĩhũranĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria, maũndũ maya ũramoya atĩa? Nĩ wega, maũndũ maya mena kĩeha mũno. Niĩ mwenyewe ngĩtwo Mheshimiwa Mary Kĩrĩka, koguo I've gone through the process ya ũhoro wa mũingĩ na ũhoro wa ithurano na ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũkoragwo hana at a time like this. Na nĩ ũhoro wĩna kĩeha, nĩ tondũ maũndũ maya ndirona hĩndĩ twĩrĩga gũkinya harĩa tũkinyĩte rĩu. Kwagĩte mwerekeo, andũ magaikara ta matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Bũrũri andũ othe ũkona andũ nĩ magagire. Na andũ mangĩagaga, na andũ mage kĩrĩgĩrĩro, na tũtirauga mwena ũmwe, tũtirauga o atĩ anake kana young people kana old people, is the whole nation. Ũngĩrora ũrona andũ othe mũndũ arokĩra atoĩ nĩ nakũ. Na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo wakinyia bũrũri ũyũ haha. Kwĩragwo ũngĩhĩta ũndũ ũtanakĩra nĩ mũhotaga gũthondeka. No rĩu gũgatuĩka issues iria cirĩ ho nĩ atĩ leadership na nĩ ũĩ mũtongoria athuragwo arĩ representative of the people. Rĩrĩa maũndũ mambĩrĩirie gũthũka rĩ, gũkĩaga mũndũ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Tondũ rĩrĩa maũndũ mathũka, as leaders, especially arĩa mathurĩtwo, magĩrĩirwo nĩ gũtwara maũndũ parliament. Tondũ parliament nĩguo gũciragwo na makauga rĩu issues ici nĩ tũgũci address nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere, because they are representatives of the people. No rĩu gwaikarire ũguo, and I'm so disappointed by this current government, this parliament, those leaders, tondũ nĩ maciumire na magĩtake maũndũ for granted. Now consequences kana maumĩrĩra makwaga gũthikĩrĩria andũ arĩa mamathurire, maumĩrĩra magũtũmĩra ũru andũ arĩa mamahete opportunity nĩmo makinya hau. Rĩu tũrona wathiĩ kanitha-inĩ, mũndũ ndangĩigua guoya na ndangĩigua thithi akĩringa mũndũ na akĩingĩra ona na njohi. Tondũ andũ acio gunzi icio ũraigua warora rĩ, mũndũ akuĩte o kĩndũ gĩake. Ũkarora kanitha nĩ yagĩrwo gĩtĩo for the first time, tũtirĩ twakinya hau. Ũkona nginya leaders a kanitha matirona ta arĩa atongoria, yet nĩ andũ arĩa matongoragia. Na tondũ ndĩkĩrĩ okuo ndĩkĩrĩ o mũtongoria, nĩ ngoretwo nginya in some of the churches kũrĩa andũ manaikĩrio tear gas. Ũkona mũtumia auma na kana ehithana gũkũ rungu, mwanawe mwenyewe ndarĩ gũkũ Kiambu rĩrĩa kwarĩ andũ acio mahũrirwo. I was in the church. Na nĩ ndamakire mũno rĩrĩa ndonire andũ matiũĩ kanitha nĩ kuuga atĩa. Na andũ makĩhũrwo na ciana igĩkĩrio tear gas. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ. Gũkorwo wĩ in leadership ndĩngĩtũma ũgirie andũ arĩa angĩ mahoe Ngai. Tondũ kanitha is a worship place. Ndĩngĩgiria gũkorwo wĩ in leadership, ndũngĩ dictate kũrĩ andũ atĩ mũrĩthomaga kanitha ĩno mũtigũthoma ĩno. And therefore I see a lot of weaknesses ciokire na leadership. For me, my conclusion is that kũrĩ andũ mandarĩtire andũ arĩa mamathuraga. The minute waira kana wandarĩte mũndũ ũrĩa ũkũrepresentĩte nĩguo wĩkaga maũndũ ta macio. Now the big question is, akorwo nĩ thirikari ĩna wĩra ũrĩa ĩhetwo, thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra andũ. Thirikari nĩyo yagĩrĩirwo kũheana security. Thirikari nĩyo ĩna mandate. Thirikari nĩyo ĩna powers. Thirikari nĩyo ĩna tear gas. Thirikari nĩyo ĩna machinery ciothe. Angĩkorwo thirikari nĩ yakinya kuga atĩ matiũĩ gunzi icio cinarĩ, ona matiakĩgwa. Tondũ mena intelligence, nĩo tũrorete igũrũ, makĩagĩrĩirwo nĩ kũinũka nĩgetha andũ magĩkĩre andũ arĩa marĩgĩkaga atĩa, marĩmeraga nĩ gũthũkire magakĩigua. But it is very worrying
kuona ati thirikari rĩo ĩrauga ndio iguni icio nĩ ũrĩ yati ona tear gas nĩ tuonire. So kwina a lot of issues that need to be discussed. And for me, I think it's time for engagement. You know, you have to engage the people you represent. It's time for engagement. Nigetha turania atiri tugakira thirika akorwo no auga riu goods icio itira ndũĩ-inĩ cia ũrĩ no gũtũhe security to kwĩna insecurity. Nĩngwenda kwaria ta mutumia urugamaga Mama County. I've been vying as Mama County Kiambu Member of Parliament na ndikiri okuo ngagikwira ndikiri okuo utongoria-ini watumia ni gikoretwo ngimaririria muno na tau turorania atiriri aikoro ni kwambiriria kugia na goons hindi no 2027 igikinya gugaikara atia Kenya na nikio ndauga we need to engage akoni churches ni ndutite wira na makanitha NCCK na nijio ni twaikaraga thi tukauga riu bururi ni uthukire ukaitwaranirie koguo ingiariria ni church leaders, church organizations like NCCK, we have the evangelicals, we have the Ithiramu, we have Hinduism, all these people in Kenya. Ni tuli sectors icio. Hihi no hakinya handu tuthie tuikare thi tuge we want to build bridges na thirikari emenye twa ku build bridges Kenya tutio kurerekeire. Thank you. Na tondu mutongoria wa kanitha hahari na ni urendekithio horo wa gukorwo tari atongoria kanitha gukorwo magituhe mweke ucio wa kurehe miene taraiguana hamwe ri muthikabu bururi hari ori ihinda-ini riri we handu tungitikira guikara thi tuthikaniriri ni kuringana na urugari uria wiho he mweno ungikorwo wi tayari guthikiriria uri ungi. Thank you muno Gathoni. Mahinda ti mathiru mahinda mari oho na andu ari othe mangienda gukorwo makena ni tondu wa bururi uyu ihinda riu ni riega muno na riho na tondu ni twagweta uhoro wa kanitha ni itemaga itemi rinene muno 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 thiini wa development ya community kana society na ni turi na thina umwe Gathoni na ti thina ngwiciria uguthira umuthi kana rucio thina uria ithuĩ ta kanitha tutonete na thina uyu wambiriirie kindu mwaka-ini wa 2021 hindi atwagire na witikio munene muno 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 ati riu bururi uyu ni urabatara gutongorio ni mundu wa Ngai hau niho thina wambiriirie na ithuothe tukiona Ngai ni aratumire muraika utanyua njohi tondu kanitha thina umwe wayo na ndikwa kuo ndi mu bishop ni ati mehia ni kunywa njohi watuika munyui wa njohi riu we na iguru ni muoranwo na ndungigia nafasi ya kanitha na hatire gitumi kingi giatumire tuikie thina-ini uyu ni njohi na tondu ni twagia na mutongoria utanyuaga njohi na he muini wa rwimbo muinaga kaina atiri ti utharia wiki na wici ona ti kuragana kumena mundu na maitho ona igenyo na muku ithuĩ kanitha twariganĩirwo nĩ maũndũ maya mangĩ tukiona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tukinyĩtio mathĩna-inĩ marĩa mothe tũrĩ namo tondũ mũthamaki ũrĩa wĩho nĩ anyuaga njohi na nĩ tũkwenda kwehera ũhoro-inĩ ũcio wa njohi na nĩ tactic yathondekirwo ya kũmenya hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kanitha na nĩgetha ateti mahote gũthũkia bũrũri ũyũ no mambire marenge mĩri kana mainainie mĩthingi ya kanitha nĩgetha kanitha arĩkia gũthũngũthio rĩ gũtirĩ mũndũ ũgakorwo agĩka ũru arĩrio nĩ kanitha aigue skimu ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ ya Karen bathi ciarokaga o rũcinĩ tukahoya mahoya bathi ũngĩacionaga o mũthenya ciatũraga Karen kanitha ũgĩtĩkĩra kũingĩra irima-inĩ tutamenyaga nĩ irima tũraingĩra now mathĩna marĩa mothe makoretwo makĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atungatĩri matingĩhota gwĩta
atongoria aria marahurana kana mararumana kana maramenana mamaikarie thi mamaririe mamere tutirathie na njira ĩrĩa yagĩrĩire, simply because urigithathi wa kanitha nĩ twendeirie thirikari ĩrĩa ĩho ihinda-inĩ rĩrĩ, na twarĩkia kwendia urigithathi witũ uhotomu wa kanitha ukionekana, na kinya ndagĩka ĩno ti kanitha nyingĩ kana atungatĩri aingĩ mahingũkĩte maitho makona cikaro iria iretanwo maciaro macio nĩ marĩkũ. Ngakiuga atĩrĩrĩ, mũtongoria wa mũng'ethanĩro ihinda-inĩ rĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ mũkristiano mũrũmu wa kanitha wa PCA na nĩ mbũraga ũguo. Mũthamaki witũ President William Samoei Ruto rĩ nĩ mũcirika mũrũmu wa kanitha wa AIC. Ona atongoria aya angĩ othe mathurĩtwo gũtirĩ mũndũ ũtenyitithanĩtie na kanitha. No ngakĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtungatĩri wa mũtongoria fulani ndarĩ na ũhoti wa gwĩta mũcirika wake on a personal basis na basis ya gũkorwo nĩ mũcirika, na amwĩre rĩu gacĩra karĩa ũgerete gatironania ũkristiano mwega rĩ, kana gatironania wĩtĩkio mwega wa mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai na mũndũ wa kanitha rĩ, twagĩkinya ha. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa wambire gwĩkwo nĩ gũtigĩrĩra kanitha nĩ yaga mũgambo tũtekũmenya. Kaba gwĩtĩkĩra harĩa mahĩtia marĩ tũtekũmenya, mũgambo witũ ũgĩũka ũgĩkĩninwo na tũgĩkomio, nĩguo akũhumbĩrwo na ndubĩ, kanitha ĩkĩhumbĩrwo na ndubĩ na tũgĩkoma. Andũ aya mararĩhwo kana magakomborwo mathiĩ mageke naĩ mĩcemanio-inĩ rĩ, akĩrĩ acirika itũ, akĩrĩ John, akĩrĩ Petro, akĩrĩ Mary, othe na ti Mary wakĩrĩ kore twĩ nake mheshimiwa, akĩrĩ o maroka magetwo mathiĩ makarwe. No mũcirika ũcio wakwa ingĩmwĩra weekend tũgakorwo na crusade na gũcoka ũtuĩke kwĩ mũcemanio wa ũteti, erwo athiĩ mũcemanio wa ũteti, prefer gũthiĩ gwĩka naĩ mũcemanio-inĩ wa ũteti. Ngenda kũria kanitha, narĩ korwo no twĩtĩkĩre kũgĩa na mũrũgamo wa kanitha, narĩ korwo no twĩtĩkĩre gũcokia mĩthingi itũ ĩrĩa to maandĩko mũrate thĩinĩ wa Thaburi, mĩthingi ya bũrũri rĩ ĩngĩtuĩka nĩ ainainio rĩ, andũ arĩa athingu rĩ magakorwo kũ? Rĩu kanitha tũrerorera maũndũ magĩkĩka, gũtarĩ tũngĩhota kuuga, gũtarĩ tũngĩhota gwĩka nĩkĩ? Tondũ mĩthingi itũ nĩ mĩinainie nĩ thirikari ĩrĩa ĩgĩtĩ-inĩ, na ndikwaga kuuga ũguo, nĩ mainĩtie mĩthingi itũ, na nĩkĩo no ngĩta president atĩ ũmwĩre tũthiĩ na njĩra ĩrĩa nĩ ararigwo ũramwĩra atĩa na milioni 3 ciĩ mũhuko, ithe ndwarĩire unaniambia nini? Na mbia nĩ mwarĩire. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno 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 mũno, na kanitha ĩikare yũĩ kana wĩ wa wanu tamu kana wĩ wa tu tamu, ũgwati ũrĩa ũkuoneka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no tũkarĩhio, no tũkarĩhio, na wĩtĩkĩre nĩ tũkarĩhio rĩ, president arĩkia kũingĩra ũrĩa twekĩire campaign na njĩra nene mũno na tũkĩhana tũkĩana mũndũ wa Ngai na tũkĩmũitĩra maguta na njĩra nyingĩ nene mũno rĩ, aingĩra ũthamaki nĩ oigire kanitha ciambe ithuthurio, akĩũĩ mĩthingi ya kanitha harĩa ĩrĩ. Angĩkorwo interest ya kanitha nĩ mbeca rĩ, then kanitha ndĩkĩaga gũkorwo ĩ kanitha. No nyende kũria the remnants acio anyinyi matigarĩte, kanitha acio anyinyi matigarĩte, atungatĩri acio anyinyi matigarĩte, nĩ mete andũ aya mamaikarie thĩ mamere bũrũri ũyũ njĩra ĩrĩa tũrorete rĩu twatigia hanini twambie gũtũmĩrwo thigari kuma Haiti ciũke nacio cige ũgitĩri bũrũri witũ wa Kenya. Tũrorete gwĩtia thigari Rwanda,
turorete gwitia thigari cumari kuria turaigaga ugitiri ni kuri turorete gwitia nigetha tuke tugitirwo thiini wa bururi uyu na ngikorwo piu parliament itu niremetwo ni wira uria wagirire no riu thina ni atiriri no kubunja parliament na parliament ni yagurirwo muteteri wa Wanjiku member of parliament uria tuthurite oke atutetere thiku icio ngikorwo nduraria ndeto ikonie President William Ruto we witho ya bururi hau niho tukinyite thaici wa Gathoni mutungateri wothe utararia uhoro wa thirikari wega ni tho ya thirikari na no tukwaria tondu maandiko ma Ngai moigaga munabii angikona uru ugiuka thiini wa itura na arega kwaria ni agacokerwo ni thakame ya thina uria ukoneka thiini wa itura riu na nikio ndirakenera Inoro TV program ino ya uge waku ni gutuhe opportunity ni ta ndi muthikabu guka kwira andu a bururi wa Kenya ni kuri no gwati munene muno turorereire haria mbere ni undu wa thina tukoretwo twinaguo na niguo ndirona chairman witu wa diocese itu ya Naivasha akinjira bishop mutierie riu wega chairman ni tukwaria no na inywe chairman ni atia muratuteithia to ni murugamirire makanitha kuri ni murariria anake aya nigetha matige gwitwo ni ateti matige guthukia bururi to tutire na bururi ungi thengio muthikabu twitikirie twambe tuikirie nigetha tukorwo tugitemerwo matemo ma mohoro ni ngatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ ni turacokereria ndagika citari kuraihu. Ni twacokereria mwiroreri ni twacokereria na itina ria muthia ria tabarira ya uge waku umuthi tukaririria horo wigie ngui iria cikoretwo cikiyumiria micemania-ini ya uteti na uria twagirirwo gukorwo tugithie na mbere nigetha bururi ndugakorwo ukirika irima-ini ria ngahiha. Reke njokererie nawe Miri na riu tugukorwo tugithie mahenya na ni njui ndunaririria muno horo wigie tariu angikorwo ni turona nginya arume ni maraguoyohio na ni undu wa maundu maria marakorwo makihanika atumia aria ona mbere ya gukoretwo na ngahiha no makoragwo na mihinga mingi imagiragia gukinya haria gacumbire ka utongoria ni nguga this time atumia to turi okuo kuria na no tukirugamite iti tondu gutiri hindi tutarikirugama nikio aigua ndauga something must be done. Now ni twawo nikurani atirere twikindu itu gaida agita constitution mutumia ne nego no kwari safeguarded thini wa constitution he chapter 6 area tugaga tutigithure andu a integrity andu mekuheana gitio andu maramenya bururi uyu ri when you are elected utwikaga mwaririria wa issues. Maybe you also need to ask ourselves constitutionally kuri kundu twabendire tukiaga gwikira andu aria magirire tondu na korwo ni gwathira gwathire hari ga scheme gathire tondu ona ta hindi no twari Gen-Z moragwo tondu parliament ne matwika compromised integrity ya andu acio other than aria ni ndiakire mwena ucio ni ndari asmioi but other than aria atungatiri itu na ithu tukuigwa ta twaguire ni ragwikira mundu ati tureciria ni wa kanithari. You know, we can say the previous governments talk of Kibaki, talk of Uhuru, kwari na thayu. That I can say. So it's not about pombe. It's about leadership to presidency. Ona urekira MCAs na members of parliament mahana atia. Magiko mariega ri to makinyitiririo na haria iguru. No ri ungirora trend ire yathire na mbere. Yathire trend ya ati acio ni kugirwo magiragwo. Deliberately kuoya andu matara represent andu no moyo ni uria urenda kumatumira parliament na nikio matakiaragia ngakiuga twagirwo kurani ati tukinyite haha niki. There are real issues because I can remember during President Uhuru's time ni toy uhoro wa NHIF was there and it worked. Ni toy uhoro wa kiria wa education because I'm in education there were programs. All right, and many other issues na ndikwenda kugweta muno no this time togo ni kurani atire issue iria cia turia niki kuroka sha ma atumia marathie kugia ciana tugathie kuhothania mbeca hau atumia
tondu mundu he mbeca iria aramba gwitio. Those are real issues. Haya, twari horo wa githomo ni uraigwa arimu maundu marekwo na ihenya na education is a process. It's not just something you giokera ucenjie policies all of a sudden. I agree changes are good, but the process niyo ni gukoretwo na cry iyo issues icio kone twakeria andu bunge ri never even the presidency nio mangikuga atiriri ithe tutina department ya education ha niho hareka atia hararehe thina tungithie turore uhoro wa business tondu unless we pick the issues tungira uhoro wa biashara no tararira biashara cihana atia I can tell you to twina andu kuria na nie ndutaga wira na atumia nginya thoko turi kuo ka biashara karia mundu ararutaga gathiete gathiririkiire gathoni ndio ikuria twerekeire conducive environment ya ka biashara ni yathirire koguo tugakiuga atiriri ona tutakwaria maundu maingi ri why don't we address maundu maya marehe thina ukaigua ona kuri indo irendio a Safaricom yani one thing after the other irarakaria andu tona hari andu mekwandikitwo ni aharaganio andu ni mathie na guku matharirio mundu turite kundu akite nyumba maturite 40 years muthenya umwe demolition and I dare say ukaroreta kuri andu aria maratuika andu a maikaraga guku aya ari tukumeheria tugiri angi ni turona kaundu ka ukabira tondu andu ayo the matharirio nyamu icio ngimarora na ndikwenda kwaria muno ni andu uraigwa maigwa makia ona agikomba niki kiratuma na guku nikugire mathina maingi muno koguo ngauga atiriri we have an opportunity as the people of Kenya tondu constitution ni hete Wanjiku the powers ya kuga uria kwagirire and the Wanjikos ni represented ni bishops and other well wishers thini wa kanitha tugikara thi tuge nima ni tuwe shadira ruta nima ni tuwe githomo gina thina nima ni tuwe biashara ni thukire nima ni tuwe atongoria kure ni ma compromise ro nima ni tuwe genzi ni iroragirwo what is the way forward ndirenda riu utuhe cia muthia uria twagirirwo gukorwo tugithina atumia aitu tuthie maruini ithuĩ turi andu a maruini tuthie maruini tuhoe to ciana icio ira cia kininiro genzi no citu na no tutura turiraga tondu gunzi ici cietikirio ni angiaigana magukua atumia mundu urarugama gite ta mwecimu amerikirika ndirarugama MP Thika ndaka give up ni tukuruta wira ni tukurugamirira bururi witu no uhoro wa guns no ginya as a nation before 2027 wikarwo thi wikirwo strategies iria igutuma tumenye na tuigue ati we are saving our country muthikabo na ngukuhe ndagika igiri ukorwo tutikunoga gukorwo tukiariria muingi na ku mahingura maitho nigetha tukorwo tukimenya maundu maria twagirirwo gukorwo tugika mbere ya githurano kinene koguo mweke one waku gukorwo ugitwarira thank you kiria kiho ni ati githurano gikuo August next year na no kinya gigathurano na no nyende kuria andu wa mbere ni kuiga thayu wa keri ni mundu wothe gukorwo ena kura tondu thirikari yothe mundu wothe warikia guthurwo ikoragwo i contract yake na mumuthuri na kuringana na constitution ite ya bũrũri wa Kenya ni ya miaka 5 koguo miaka 5 igithira no kia tugeka githurano koguo andu othe moe kura mundu akora na kura yake nigetha matua maria tugatua next year mweri wa 8 makorwo me matua magiriru na matua mekurehe bururi witu ngwataniro-ini njega na matua magatuma Kenya economy ya bururi ikorwo igithie na mbere njoke ndirikanie andu a Kenya o ringi tutire na bururi ungi twinaguo tuigite handu ati Kenya yathuka ni twathie bururi ni uyu na niguo twinaguo na niguo tugutura na niguo tugukorwo tugithie na mbere naguo koguo tuige thayu na njira ciothe iria ciothe cingiotekeka nigetha tuhote gukorwo tukiri na bururi wina thayu na niguo ndona andu magomanite haria maguo butchery maroiga bishop taririkania andu a bũrũri wa Kenya kana mena kadi niko kadi iyo niwe rathie na mbere andu moe kadi niguo tuthie na mbere na bũrũri mwega thank you muthikabu andu mwe na mheshimu amiri andu mwe na acio maragitwirorera me hau bucĩrĩ-inĩ ya Maguo kwa ihinda rĩrĩ reke tukorwo tugithie mukira uria ungi wa studio tunyitanire na Harun nĩ ngatho muno gathoni na muthikabu hamwe na mheshimiwa Kirika nĩ ngatho cia mwanya nĩ gututereba wega na ithuĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona ithuĩ twĩ na Bwana Kimani mwena ũyũ no gũtiriha tũgũkorwo tũgĩtiriha nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mahana Bwana Kimani
Nĩ tũrĩ na bũrũri wetagwo Haiti, na bũrũri ũcio nĩ ithuĩ tũrathiĩ gũcokia thayũ kuo, tũgatũma maabitha aitũ kuo, na bũrũri ũcio rĩ wakinyire haha ũrĩ nĩ ũndũ wa nyanake na ikundi gangs, tondũ nĩcio itongoragia mwena ũcio, na ũgĩtũtarĩria harĩa ũkĩambĩrĩria ugire tumaga goons tũgathiĩ gangs tũgathiĩ militia, kaĩ tũtathomaga na rĩene? Well, gũtirĩ ũgwati mũnene ũngĩcemania na bũrũri ta bũrũri gũcagũra mũtongoria mũru. Ndikwamba gũthiĩ kũraihu reke ngũcokie mũciĩ. Ũngĩtaranĩra makoragwo marĩ ambunge hingo ya Kibaki no compare na mbunge ĩrĩa twĩna ũmũthĩ, nĩ ũkuona harĩa thĩna wa bũrũri wanjĩrĩirie. Ndĩrenda compare Paul Mũite, Koigi wa Mwere, Wangari Maathai, Martha Karua, nona caliber ya atongoria twarĩ nao. Rĩu coka rĩu wa Macukuru, wa Mathani, wa Makombe na wa Makeki nĩ atongoria itũ ũmũthĩ. Shift ĩno yokĩire ha. Oversight instruments cia bũrũri ikoragwo cirĩ igĩrĩ. Formal ĩrĩa rĩo mbunge na informal ĩrĩa rĩo kanitha ta ũrĩa bishop ekugaga. Freedom ya kerĩ ya bũrũri ũyũ yarehirwo nĩ kanitha na mbunge na ateti arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Twaingĩra 2013 rĩ hau nĩho bũrũri wanjĩrĩirie kũgĩa na atongoria oru. Mekire atĩa? Manjirie gũtigĩrĩra atongoria ega mathiĩ maninĩtwo one by one. Ũmũthĩ Akoigi wa Mwere matũire marogamaga gũtirĩ kĩama kĩngĩ kũhe tigiti, tondũ nĩa maratongoria ciama ici. Ciama ici iratongorio nĩ atongoria marenda andũ megũ control. Ti atĩ nĩ gũkũra makũrire atĩ matirĩ kuo, na ti atĩ icagi-inĩ gũtirĩ atongoria ega mena ũkindĩrĩku wa mĩtugo na andũ mendete bũrũri mekuo. No wathiĩ warora mbunge ũmũthĩ na gĩthũngũ tũmetaga the charlatans, aingĩ ao criminals, ũraigua nĩ andũ mafonjete maratathi mao, arĩa angĩ wĩiguaga marutaga biacara cia wash, arĩa angĩ scams cianjia A to Z makoragwo ho. Na nĩkĩo mĩkore ĩno yakinya kũrĩa rĩ, wĩra wayo nĩ gũcaidi na thirikari ĩno ene ciama macagũrire mĩkore ĩno intentionally, tondũ nĩ moya gũtirĩ oversight makaruta. Kuguo mambire magĩ-capture institutions, magĩcoka makĩrekereria mũndũ wothe ahingũre kanitha. Nĩ ũndũ nĩ mamenyaga mwarekereria mũkora ũhingũre kanitha na andũ ta andũ nĩ mendete Ngai no methiĩ kuo, nĩ mwagĩa mũndũ ũrĩ mũnyitagĩra andũ. Na nĩkĩo kuona kanitha nĩ yatuĩkire captured. Kanitha iria nyingĩ ũmũthĩ itongoragio nĩ mĩitũ, no me hatirĩ niĩ ndihithagĩrĩra. Na by mĩitũ ndĩrauga rĩrĩ, na mũthikabu ona bishop akĩwĩma nĩ kũrĩ kanitha iria regulated, na niĩ ona nĩ njugaga hakwa kanitha ĩtarĩ na pastoral council na ĩtarĩ na systems na structures atĩ nginya mũhunjia nĩ kũrĩhwo arĩhagwo, ĩyo nĩ ngurunga cia mĩitũ, na ũcio nĩguo ũma ũrĩa ũrĩ kuo, na nĩ tũmonaga andũ nĩo itharia na nĩo bishops. Andũ nĩ mĩitũ ĩnyuaga njohi na no mĩkora na nĩo bishop, karĩa mathiaga State House. Ũrĩ wona ahunjia PCA na kora ciao na ahunjia gathoreki mathiĩte State House kũheo 10,000. You will never see them. Nwanyita? No mĩitũ ĩno ĩngĩ ĩtaga mabishop na andũ matwaraga ngari cigana irĩma na maikaraga estate iria ciĩtagwo ribe na kanitha ciao cikayore, nĩo matwaraga andũ kũ? Tondũ nĩ system, nĩ part ya system. Na ũgwati ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩ, Kenya ĩ thigari 110,000 me wika bũrũri wothe. Jeshi tingĩingĩrĩra civil arrest itahetwo watho bũrũri ũthũkire. Koguo twĩna thigari 110,000. Iturwa iria irũgamagwo Kenya nĩ 1,882. Last year kana gĩthurano kĩa last time twarĩ na aspirants 17,000. Now thirikari nĩ yaruta goons. Mwathiĩ kũholdi mĩcemanio goons cia thirikari igoka, wewe ũgwĩka atĩa? Nĩ wamĩona rũciũ gwetha ciaku? Nĩ ũgwetha.
Tandå angä korwo nä å gå ka kå hå rwo na mahigarä rå cio nawe kuga hä tandå no nginya ndä kä rå gamä ona nä gwetha ciakwa nä guo mahiga maikio cigagä å ka mbere niä ngo kaä thigari ici ingä hota gwä ka atä gunci cigana å ngä rwa RSF rä ä no ya ä å ragä te andå 100,000 Sudan na tå tithomaga hingo ya Darfur war rä nä kwarä milicia cietagwo Janjaweed Al-Bashir å rä a wä rä ga kå hagå rwo rä athire akä moya tandå mbara nä igä ire rä akä mahe independence akä mahe mä cinga maikaranga makinya 2013 akä geria kå macopt tandå nä makä ingä hire na manene hai akiuga kä rekei tå kä matue party ya thirikari gå kä gä a na andå mekå metä kä ra na arä angä mekå marega ahagå rwo RSF ya nene ho må thä rä rora å rä a bå rå ri å cio hana waheana example ya Haiti by the way rä tå tirä kå raihu na maundu maya tando gunci ici cianjagia kindu kia mbere gunci cianjagia kurehwo ni thirikari kana thirikari kureka cikare hau na tuciitaga Yusuf Guns tariu tukeria nawe tukuheanaga example ya uria cia controlaga ngina mwiri wa baba ukionwo Githumo tando riu mweragwo tando riu thigari tingihota ri ora nyumu giuke na andu anyu mwikete metagwo Yusuf Guns tuthiaga protection by law nä itå nä matåteithagia tigai kå arrest tåma hau rä guns ici cianjagia kå gä a na kä ndå gä tagwo funding mechanism tandå tå tingä hota kå reha guns kae twagwä ka atä nä ho ngå kwä raga rä u å kå igua cianjia kuoya stage cikeraga andå rä u haha na ithuä tå rä hagia gå kå nä tandå nä må raiywo nduka må rahinga tene hingåraga ihingaga ingä na thaa inya nä twä må heaga protection ä rä rä igakå ra ciagä structure yao nacio na rä u nä cigä ire mbeca cingäraga siasa uiguaga manjia kuga nä twaricruit andå ingä ona ithuä rä u no twä ke atä tandå rä u atongoria yao nä matongire na nä you watered down the systems koguo nao nä manjia kå ingä ra siasa angä korwo må ndå wä na tugä ta rä u ta gä toi kä na må ngä kä kana kendekio må ngä tä kä ria gä toi kä na guns cituä kä te gang cina structure kä ingä re mbunge tandå nä kä agä a mbia gitiathi bunge guthondeka watho wa kunina guns kwage athi kuhota down watho eventually ukoraga imundu ici riria ikendo nene muthie mwage kuiguana mena imundu cingiumira na irek havoc bururi makigeria kugayana ki ndagika ya muico no gukagia ito ingi nacio international cikona mweke tandu ringi mwa discover mineral mathie mere gitoi giki no tukwe micinga na kimilicia ciaragwo ngwe ya bururi twaga kwihuga miaka ĩngĩ 10 ĩgoka na andũ nĩ magatũririkana debate ĩno tũgakorwo tũkĩhandwo milicia bũrũri. Thank you muno. Ucio ni Kimani Mwangi ni mutaaramu wa maundu ma utongoria na mwathanire no igwa haria atirihira na noho muthikabu atirihira na noho mirikirika atirihira ati no nginya twihuge haria gacira karia tugerete tikega na ni gacira ka muthiro uguo no nginya twaririe atongoria itu kuma na methirikari-ini guthii aria me mung'ethaniro ati tutige guikia gikuo ndahi na njira ya kwanjia guthondeka ikundi cia nyanake tugacoka tuke tugie na thina nacio na twanona twathondekire gikundi kiariho guku gikuyu-ini ni turia gwacokire gugithie anake ona amwe mataria gikundi kiu macokire gwikora hatika-ini magiethanwo nao ni thirikari na tondu ni wega tuthome na riene ri na ritu ri reke tuthome na uria twathire na mbere hindi iyo na tuthome na mabururi maria magwite ni undu wa kuhuthira nyanake. Mheshimiwa wetagwo Rosa Buyu ni MP wa Kisumu West constituency araugire ndangihota gukinya gicigo giake kia ubunge ni undu wa nyanake icio. Senator wa kaunti ya Isiolo wetagwo Fatuma Dulo araugire nake riu kuma kindu mweri wa Januari kana wa keri augire riu agithie gwake gicigo giake athiaga riu na nyanake ciake tondu ni erega gutharikirwo ni nyanake. Riu twagikinya hau we bururi ndwagithira twicuranie macio. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina, ugie na muthenya mwega. Thank you Harun. Na ni mukira yoge tumana muthikabu Joseph Ngige na ninge no tumana muheshimiwa Mirikirika ni ngatho cia mwanya na kuri we mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku ĩrĩa gũkinyagĩrwo muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia muthenya wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, thiĩ na mbere na gũikara mitambo-inĩ ya Inooro TV.